Ngerenwa ya HSC nĩ imwe cia ngerenwa iria Lydia Kamau etĩagĩra iria aheirwo nĩ ũrĩa warĩ president mũtigaire president Mwai wa Kibaki. Wĩra wake ũkoretwo wĩkũranĩire kuma o rĩrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi rĩrĩa ũtongoria wa atumia ũtetĩkĩrĩkĩte nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũtuĩka mwĩgitio wa ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ. Tutanoya ciana icio nĩ twekaga nyamũ ĩtagwo social inquiries. Tugathiĩ kũu mĩciĩ ya ciana icio tukaria na andũ arĩa tũgũkora tukona ũrĩa maikaraga, aingĩ no arĩa magĩtũraga magĩkomaga thĩ, aingĩ no arĩa moĩ kũruga njohi marĩ na mĩaka 5. Mwana ũkũigua mwana agĩkwĩra niĩ nĩ njũĩ kũruga njohi, ona nĩ njũĩ kwendia njohi, nĩ na mĩaka 5 kana mĩaka 6. Lydia arauga ciana ici cikoragwo na mabataro matiganĩte marĩa mũno makoragwo magĩte mĩciĩ-inĩ yao na kũrĩa maciona makagĩa na mwĩhoko. Nĩ andũ mendaga matũre mendetwo, nĩ andũ mendaga amwe mokaga kũu marĩ andũ ahũtu tondũ matirĩ mona irio cia kũigana na kwao mĩciĩ, no ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ oro mũritũ. Ti wĩra ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ kũgarũrĩra andũ arĩa maikarĩte mataũni-inĩ tondũ makoragwo morĩirwo nĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya kũrĩa maumĩte. Ciana icio nĩ ciũĩ kũiya mũno tondũ ũguo nĩguo magĩtũraga. Ciana icio nĩ ciũĩ gũtunyana irio mũno na we metha-inĩ makĩria no ũrona no maroya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ no cio ũngĩ. Ciana icio na itikĩũĩ gũgĩthamba, itũraga ũguo itiũĩ. No rĩu Mwathani amarehe, Ngai nĩ athiĩte agarũrĩte mĩtũrĩre yao, they have been transformed na maka-adopt into lifestyle ya mũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara. No Lydia arauga ciana ici citiagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio tondũ cirĩ na rũcio rũcangararu, bata nĩ cione mũndũ wa gũcinyita guoko. Nĩkĩ ũngĩenda kuona? Nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ ũndũ mbegũ ĩrĩa wahandire thĩinĩ wa ciana icio, mũtũrĩre ũrĩa wagarũrire ciana icio ikiuma barabara igĩtuĩka andũ, ũkĩmateithia gũtuĩka gũthoma kĩrĩa Ngai adepositĩte thĩinĩ wao gĩtuĩka gĩa kũruta wĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno. No hihi no twende gũtara ũtonga na no mwega, ona no twende gũtara kĩhunjio na nĩ kĩega mũno tondũ ona ndĩkĩrĩ mũhunjia. No ũndũ ũrĩa ingĩenda first and foremost nĩ gũtransform, Ngai ahũthĩre gũtransform na Ngai nĩ ekĩte ũguo na Ngai nĩ areka ũguo. Ciana icio nĩgetha nacio ciana icio iga-transform generations iria cigũka. Na to ũguo wiki, kuonia mũndũ atĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ harĩa ũrĩ, ona ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ, no ũhote kũhũthĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, no ũtuĩke mũndũ, no ũtuĩke wa gũteithia mũndũ ũngĩ. Kũringana na Lydia, andũ arĩa marĩ na ũhoti magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra ciana iria citehotete nĩguo cihote gwĩkũra kumana na mĩnyararo ya kwĩnyarara na cituĩke andũ a gũtĩĩka. Atĩ ona ithuĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai-rĩ, o harĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, tũmamind, tũmecirie, tũthugunde ũhoro wacio matarĩ na hinya, tũthugunde ũhoro wacio matarĩ na ũhoti, tuthiĩ na kũrĩa slums-inĩ tũmagĩre, tugerie kũbeta our lives. Tondũ at the end of it all, kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete tũgũhũthĩra twĩ gũkũ muuro wa riũa, no nĩkĩĩ tũratigĩra acio matarathimĩtwo ta niĩ nawe mwarĩ wa ithe witũ. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Lydia Kamau, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.